Rimwe ndiete karia no andwalire kwanyu Kijitikira mbere arata na ndwanyu Kirehe buri na iheo tutumio athoni Eudedi wanyu gutetagwo muthoni we Itatawa kukitetagwo muthoni SP Chege Konyo Oye, tengo SP Chege Kubai Demo Dun Nemo Gido Inoro FM Inoro TV Karibu sana Tumeone kaire tutarea Kakwera gatadie kunora nyere Kaire tugo gakara kukuorega Etugo notere awatarageria Tufaire riu wakwa ni kanyanga Torero kietago kangwena mwene Nosario ke wako ngethagia nake Enyumete ligi eo ndi muthuri Nenda kona modo itago Wainaina Bigi Wainaina Kimonda Wewona Kasarani Ewajiro Adoro Vipi Era kuigagira safiru waine Torero kietago kakwana movie Emwe doke ruto na gamfuti Keino kakora nuka kwa mahuti Faire riu wako ni kanyanga Torero kietago kakwana mwene Nosario ke wako ngethagia nake Enyumete ligi eo ndi muthuri Joseph Koniwa Inderia Toto Kairetu Kaito Yaka meike aga kerugera Tago koma gogetia odaka Nore uwa kwa de akora irete Ingera nego tubo na konadio Ufaile uwa kwa de kanyanga Nore uke tago kamwe na mwene Nosario ke wako ngethagia nake Enyumete ligi eo ndi muthuri Imora wekaga ndiria warakara Uhikiwa uria utigeire nitwendanire Fanya vile unataka kufanya Imora wekaga ndiria warakara Uhikiwa uria utigeire nitwendanire Jomodia Ukonjerete nguroragire Ayuto ya rume Yetonga uro mationaga nirurie Wewe ujui mafisi Wewe mafisi Nemo Gido Inoro TV Inoro FM Karibuni sana Heya Twende DJ Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Thank you so much mdogo wetu DJ Mark George Musapere. Nani mwingine wewe? Noma tena sana. Yeah, karibu sana Joy wameshare. Oh, thank you so much. Maze leo mudhi. Tahura kakato kidogo. Hura kakato. Kitikira rwimbo rwa kiria. Ndi matikagira rwimbo fulani. Onaro nor sawa. Guy mwathani mari maundu mariko. How are you doing? Niko fiti. Long time. No see. Umejificha wewe. By this sijajificha sana. Otherwise. Kotararika no muthe kuria tuma. Oh, sorry. Mwigondera kuiruria. Ni hale dagerera. Karibu sana DJ Mark George. Asante sana. Nyambe kunyitio geni mwiroreri wa Inoro TV. Wera tuthikiriria gwaku mucii kuria kwa Inoro FM. Karibu tena sana. Twakurehera mugithi munene muno makiria muthenya wa umothe. Ririkana twina aini ere. Wa mbere ni Karedi, wa kere ni Syke Junior, na turakwambiriria thaa ici mpaka ile saa sisi wenyewe tunasikia tumechoka. Ama namna gani? Atika ugetagwo Karedi. Kamugithi. Karedi kamugithi.
Karedi Yes. nice. Na tuna Simba. Na tuko na Simba mwenyewe tena Simba, sana sasa Said Junior. Umuthi Yeah. maundu nginya mangikorwo makiruria Akereguo. akiona riu Wewe, oria. Na oria. Ithagwo Joy wa Macharia. Na niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Na tuko live kuria mwena wa YouTube Inoro TV, tuwe live kuria mwena wa Inoro FM, iyo ni Facebook page githeti gwa Facebook page. Kana athia Inoro FM. tuigue kana macini cine iraruria kindu. Nĩtũthikĩrĩrie tũigue. All right. Yes sir. Nisikie. Turorie nawe macini ici. No turorie ukwenda guthakira rwimbo ruriku? No turorie nawe. Nururiku riu. Kamande wakio iruriku. Nitwakisanaga. Haya, akatwakisana turorie macini. Kana ndegwa. Ndegwa ciakwa haya. Ini bagi John. Ndukanetigire kumwira ni kwendaine. Ndukanetigire ati ni twakita aga. Tuthie rege moine. Ndukanetigire tondu twari hamwe. Ndukanetigire kumwira ati wari mei. Ndukanetigire tondu twakisa. Ndio kwenda kwa inare. Ndio na mbele Mark Jones. Twende. Wewe. Sha. Tuthie. Ndukanetigire kumwira ati wari wakwa. Ndukanetigire. 1 2 3 kamanda. Makofi kwangu. Isio nendo ureka lewe. Makofi kwangu. Isio nendo ureka. Makofi. What was that? Makofi. What was that? I was singing. Kiagura hele lewe moini. Yo yuma warm up. Wacha sasa nikulete Karedi. Yes. Na urikane muroreri wa Inoro TV ni turakunegereria bencha kure kwa rembesha maisha. They know pay bill number ya 525241. Wana wetio account. Ni mwandike reto Inoro bencha wana wetio wekire ni igana. Kaide tugakora igwa gagitwa Karedi ri. Gaka reke ngwire. Yes. Wacha usikie. No igwa waka bera. Aigua lady waja. No igua the late Queen Jane. Yes. No na raini odakure. Yo nenda ukure hedha isi. Karibu sana Karendi mwenyewe. Thank you. Kuja mama. Karendi. Sha, kuja hapa mama. Karibu sana. Wacha sasa usikie. Shomara. Karibu sana mwanadada wa Inoro TV, unatodhikiria kwa kumosi Inoro FM. Shua mwana.
Yeah. Jambi wa Super Day nakuona sana mdogo toto na wako tu nakuona tena sana. Happy girl Warogoro. Happy birthday Kaide to 5 years. Happy birthday Warogoro. Happy girl. Happy birthday. Ende yetiarere koanire, okera motorere rie, okedi otare koeri, nokedi ganero nenie. Ataya deru na mebu, to atumia torero tu. Tawa kijoze. Besi nego kiranere rie, ona koma na gereria. Edala gathi moine gona bisa, kamisi mare ato ekaga. Ato maiso to bakasi, po ato mangato adimaya. Ingedora ojokerere, kumango nego sokago. Oka hutiare au, tagi arie kare diga ore. Twende mama. Twende mama. Hey, haya, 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 haya. Kono mapanga le. Makijoji lake hasa nguo. Nawe mwendo arise, ando makwendete. Ugethie na njĩra arise, mendago makuone. Nawe mwendo arise, ando makwendete. Ugethie na njĩra arise, mendago makuone. Maslinke inakuona sana, Pinches Peter nakuona sana, Faruku Mahojon, Jorua Mtam nakuona sana. Endelea kuona tu. Magego na maitho maku. Wokera. Ona jata tuko. Naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Magego na maitho maku. Ona jata tuko. Naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Sho, sho. Gĩtũgĩtigana nawe gũtiarĩ rũmena mwendo waendirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩendira ndũgĩtigana nawe gũtiarĩ rũmena mwendo waendirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩendira Shomora. Hey, ona niĩ kareti iũthũ na mũndũ Ngai. Rekei ndĩmwĩre na mũtigĩrĩri wa kĩgenyo ona niĩ kareti iũthũ na mũndũ Rekei ndĩmwĩre na mũtigĩrĩri wa kĩgenyo Sho, sho, sho. Nĩngũkũririkana mwendwa Yeah. uma mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa gũgĩka atĩa kwa mathayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa kwa mathayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa Shomora. Abangale. Koro nĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku koro kwahoteka mwendwo ndũkatuĩke mũthenya ũi njoke ngũhĩmbĩrie mwendwa nyanagĩria kayo kwa mathayũ mwendwa
Omana ayo mwendwa ikwenda ago akoa Etagwa Karedi Ona kinya kena ready Mapangale mama Mapangale Oshiamano Hey Omana ayo mwendwa ikwenda ago akoa Omana ayo mwendwa ikwenda ago akoa Bas Mwendwa Diriongewa kwa ndereire Mwendwa Diriongewa kwa ndereire Mwendwa Wanyona ndenyitete ruthia Mwendwa Eziragi uria tugaturania Era Mwendwa wakwaria ni arie nare moikare Mwendwa wakwaria ni arie nare moikare Mwendwa nanie kwanyu ndigatiga guka Mwendwa ekawanjirwo ni ndaikire Mwendwa ndirionge wakwa ndirĩgĩrĩire Mwendwa ndirionge wakwa ndirĩgĩrĩire Mwendwa wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa Mwendwa ĩciragia ũrĩa tũgatũrania Oshiamano Ayo Chwa Oshiamano Tuone mama tuone Tuone mama Era Ona yogua Tuone mama Tuone tena Tuone Moto sana. Naangalia comments zenu mnasema moto bin kererembe. Faina food wa chips na kuona tena sana. Amito nekekire baba kigaroroka agituika kigege mondo mogima arerageta mwana atoboaga Takiogo. atoboaga rĩrĩa arekata kĩũgũ Oh my son. Wekelire nsiruba. Tisiwezani na hiyo miondoko. Ibra Josh na kuona sana. Spoiler Joyce na kuona sana. Mehoajen Shiro Evans na kuona sana. Peter Karoko Ere ume tugoe ea mama vitore kandira tuania tirio deri tome tugo pane tuatika baba vito ego kwatwera oreire baba vito ego kwatwera oreire mami nekire kire baba kigaroroka agetweka kegege moto mogima arera geta mwana atoboaga Kyogo atoboaga yale kata kyogo. Eri Melissa JJM na kuona sana. Shiko Kakera Supergirl Jogana Kanini na kuona sana. Innocente Sara good evening. Modo wetaguwa wabogo kuma kenare
Lucy Mbambu nakuona sana. Julia Wodhaya. Wero hati anakuona tena sana. Yeah. Lovely Soni nakuona tena sana. Nakuona sana Charles Maji Masharia wa Wairibo. MC Soso Baraka Ruben Ganti Dr. Kamawagara Night. MC Jamie Washanga. Eta wathereire oria kuma goko kia ndutu athie kia mbogo maito Wairibo mochiari nake kunera areti kare koro yakwa nake gothome nagatiba ya koro yakwa koro ekeriganero takere neikia igete oria nakonyogo Karedi anatesa sana kuma karanti na Kenny Seasons. Mikali Jogu na kuona sana. Dani wada ka comments we mwana wa Rohiro. Wasana wa Gutus. John wa kwa moe. Ene oewega itini arekia koyoa mwenye diwakwa. Enda Rohiro kana mai. Etene kore. Biro ya ngari ya didoro neke keronga. Ria vetoro noko noko na mwisia kita. Yagane guathiaga kene no tiakarire. Ona etu azira wetuere ona mwisia kita. Yagane guathiaga kene no tiakarire. Ona etu azira wetuere. Twende mama. Twende. Ya vamos. Resi. You know my guru guy. Hey, Sure. Twende. Sukuma. Here, where, twende. Geta kwa kare liga tire kama mwaki. Shwa. Twende mama. Ugaga wa kamera inywe. Ugaga wa kamera. Aya.
Meri muno we. Umenichokoza na mimi lazima nikuchokoze. Leo nimewezwa. Shwa. Wabogo kuma kenana kuona tena sana. Lovely Soni na kuona sana mbili wangu na mnasema Jackie Muhambo. Ama usichokona na kuona hii ni comeback kali tena sana. But it's okay, just Fatimotua. Wedana na mogwero. Haya. Wedana na mogwero. Wewe. Gekeneke. Odora na kona. Gekeneke. Odora na kona. Gekeneke. Haya, koji na Mark George dance na karedi dance. Ni mnadora mahenya Kugi. mugio. Mark George, unatuleta down. Mark George usilete Inoro down wewe. Mark George, kitambi. Mark George yuko on. Twende hivi. Twende mama. Pia kama umeruhusu. Inaitwa kizombe. Mark George. Ndio ngekora wenda kuangeroke. Ndio ngekora wenda kuangeroke. Itaya mama neko mubaya. Niguo twaiguithanĩirie. Wanago. Yomi Tuge. Nakuona sana. Mama. Shame atwarea, gana nayo tũrĩa. Atwarea, gana nayo tũrĩaga. Ona kabuda nĩtwaiguithanĩirie. Kimaitho na kabere. Wanago. Yeni makinya ndorete mayao kanati ajayo amazaria Naguo maitho. enye bosi asubuhi kiakae mwari haneiro bosi asubuhi kiakae mwari haneiro chalenye bota mere Maria ai mori Hapo sasa.
kira gwitå Nyandarua tũkainũke wanangũ ĩkũgweterera nginya rĩ mwena wakwa na cukuru nĩ warekirie arĩ mama ũgĩthiĩ kothi gwetereire ũkĩrĩkia na rĩu ũrĩ wĩra nĩkĩ wetereire arĩ sweetie arĩ mũthoni arĩ sweetie arĩ hapo Gordon we Inoro FM we Gordon we Gordon we Mama Kiwinya kwa heri bye bye Tanta Wendwire zoe otigana nieta miaka Okea kamiro kecheketa sia maiga mami Mama Kiwinya ate kechera sere ate Mama Kiwinya ate kechera sere hey Miaka ya kunea Rega toikaranie Miaka ya kunea Rega toikaranie nawe wanangũ Shot. Leo ni kupaya Enekio mama waku ndokete kũria wĩra o hĩndĩ ndarĩkia kĩrathi gĩa form four ngĩnjĩra ngũteithie gũikaraga nduka-inĩ sorry ndokenereria ngomagego waku ndokenereria ate ngomagego waku nĩguo ngũteithagie kuoya stoko nĩguo ngũteithagie kuoya stoko ya wendo twende sasa Karedri inaitwa utamu wa muziki twende mama Ocio mono Guaragia ndere Ne kareti Karedi Kanyandarua gaga ine mudansire ine Gwĩtagwo gũthondeka njohero mayanga Tekeneza kiuno twende Msini yangushe Twende kazi Ocio mono bese yako ule amwena ũyũ warefutire wani kupaya kwa mũgithi wa Inoro TV Inoro FM Emotumia wako ninae Inakuwa meri ozoke kwenye Ikale twalele lioroyo Mwire tuyo rato mozoke kwenye Mwire tuyo rato mozoke kwenye Kengwire yendi moe Yendi moe Ona dire na muona renge Yendi moe Ona dire na muona renge Donde muethire na turukora mayao era Emoire tuyo twacemanirie thika Etereire matatũ cia gatanga Anjĩra arona ta nyonete andũ Kĩrabu-inĩ kũndũ ndainaga ndaci Nĩndamũcokeria ndirĩ ndamuona Nĩndamũcokeria ndirĩ ndamuona Cimaende nyendimũĩ Ona ndirĩ ndamuona Rĩngĩ nyendimũĩ ate Ona ndirĩ ndamuona wokera wena madomo Karedi No ndĩmwethire na turukora mayao ai Ĩtiga gũikara wĩna wasiwasi Wendo waku ngoragwo menyereire Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ
Mwana
kuikerana mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria. Hosanna. Karedi yako juu tena sana. Weka yetia ambele utihetia yetia negozokera no Ngai newendo ona kuikerana ugasirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria. Ati niachieni huyu sina wazazi. Aiga orerio na kuria mundu jorie Ngai wako akiurio na nyarira niki igo kiwa ori otendanaga ndoe Ngai agwo ndore wa mumenya korondo konyeka. Ati sijasikia hiyo imepita. Sijasikia hiyo. Wacha ipite. Akiwa Kimende tena sana. Kesho hiwa starehe na kuona tena sana jara mwage kwa baboni wana. Nianje boni wangu ukiwa Murang'a. Hii Kenywa. Johnny Shikegwa. Nianje mama. Gashero wa A+. Devi wa Jamane. Jabi wa Supadeya. Etaroga maneda gothaitha señorita. Ona koro ne omenete ndukarege. Ndukae tukiota ngeithetie señorita. Ndone we wale wako kerigero. Ndone we wale wako kerigero señorita. Tuchome en studio, tuchome en studio. GNF Collection we mwana waro hiro. Salebika mama yangu. Ajiko wa Sansete. Ikidagia wenga nawe diera señorita. Ikidagia wenga nawe diera señorita, señorita. Kita turahu nale. Ay, guys. Twende. Sukuma. Oka. Twende. Twende. Jadi beba. Akuona sana gedongo sana wakutus jara mwage kwa mama Adams. Jabi wa Supadeya. Itasia deno itika imakua. Kasia gokenia maitho tore muoyo. Pesati na makitu akirego tega. Itoka inokeria raika matuine. Okijeterera
mahinda Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo Marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Niĩ nyika njũĩ Kama wagĩthũrai Motavae Jackie Mwambo MC Soso wa Baraka Ienda ciarĩirwo thingira wa iragi Nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna Kahinga ndarĩaga kĩgwa gakoma Ngahĩtĩria ũndathiĩ Sabasaina Ũkĩnjetere atĩa kũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo Marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Gĩkeno gĩaku nĩ kuona gĩthĩnĩka kana one kĩhoya ũiganĩre na ũngĩigua kĩhoya ndũngĩng'athũka ndũtingĩigana no mũndũ na make ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo Marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Marĩa ngereire no niĩ nyiki Twende sasa Niĩ nyika njũĩ Twende Karandi Karandi Unanipeleka mbio nitachoma studio wewe Choma mama choma Choma wewe Nitachoma nikimaliza We Keshika donyini aje Peleka twende sukuma Peleka mizigo kwa Yesu Yesu Karehani Haya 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 Dancers fanyeni ya Karandi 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 Weta kwa kwefarita twende sukuma Omothe nĩ gwakania Thaa ithano ndagĩka mĩrongo ĩna na inya gũkũ nĩ kwa Inoro TV Inoro FM Mũgithi twĩna Karandi no ririkane twĩna Simba Saike Junior Jora mtamu na kuona sana ati huyo wa yellow atoe jako Nĩarutagurana nĩarutire Keni wa Murang'a uririkane Ekama gũtarĩ witũ mamokĩre witũ ndigĩkũhikia ciki Mwathani arogocwo baga gũtuĩka witũ gwatũ mũtuĩke wakwa uririkane twe live kwenye mwana wa YouTube Inoro TV Ewa mama ũraigua atĩa ndĩraigua nĩ Zayuni ũndũke na raika warekia guogwete no ngũthiĩ kwĩra baba na waona sana Joy Salimia Tonisa na Lucy Jerry kwenye mwana wa Inoro TV Mũgũnda ndũrĩ waria no akore no yakwa munye ndireke warie wewe si papama maĩ na bataraica we ũrĩ mũrĩmi njorua ĩna Joy ũraigua atĩa Iraigua nĩ Zayuni kondoka na raika rekia guogwete no ngũthiĩ kwĩra maitũ Eddie ũraigua atĩa ndĩraigua ta kiugabu ndohue kĩũni warekia guogwete no ngũthiĩ kwĩra maitũ Morisi Elijah Johnny Kimani Asta Sarah Waigumu Gone Lucy She Alois Kareidi Ejude maina jerire na ici nĩ citanawe jo ici nĩ
Gũkarĩra mũndũ ciana igana mũgate. Ĩna Joy ũraigua atĩa? Ndĩraigua ndakiuga mbu no weke oni mareke agwata no ngũthiĩ kwĩra mai ĩkarendi ũraigua atĩa? Ndĩraigua ndĩ Sayuni kũndũ kwĩna raika wareke agwete no ayũ. Jabu mwanji ũcio mwana mũndũ nĩ mũru ũyũ. Njugaga kaba wĩkenera mayau Wangai wakua nĩ wona tamakama maũndũ-rĩ to kahora rĩrĩ rĩkĩrĩ ũgaikarĩra. drama ikijoki na kuona sana Nyandarua sana kuona Kende wa Murang'a. Maendi andoire ngũmicaga we Ngai wandunyire nduko ĩtioro we Ngai wandunyire nduko ĩtioro. Twathiaga Gatanga mũkũrwe kuna ciari Kirismasi tũkenanĩre mũtino gĩthatĩria ndigĩrĩri njĩra mũtino gĩthatĩria ndigĩrĩri njĩra. Atina kona kiatu moto. Yeah, by the way, you look very nice. Gari waiti siama na itioke kara Wakinyare muru kare maine gari hito Eke gario kama ita matatu Oyarata Eke gario kama ita matatu Richie man, Kadosh. Ariande igwere ire niente agakani Geranda gitare anjethere peresi Tukumenyekana tuli o hamwe peresi Tukumenyekana tuli o hamwe Wawaine Doita eke ye mana bodarita dias. Tupatane kesho gedara ipoto. Maendi anduko Maendi andoire ngũmicaga we Ngai wandunyire nduko ĩtioro we Ngai wandunyire nduko ĩtioro tioro waka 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 Onyere wa waya. Kashosho. Maina watu bros. Happy birthday, happy girl waru goro. Umakinyia miaka 5 mwenye waru sio wekao wesi maziwa. Salimia baba yako waite sana. Twende. Sho. Yeah. Yori yori. Ndĩrateire ngũkire ire nĩ ũndũ wa ũrĩa ekire nawe ũrajogo ngaruda njũri ũrĩa kwenda nawe watuĩte gwakora chini ya mapenzi ũrohanda ũgĩcoka ũgĩciria no tũcokanwo ĩmeri ĩtatũ ndicaire Ngai atuĩkire mwaka ũkĩirigũra mũgũnda ũndumĩre kaingĩra ũkandĩra magego kanjĩra nĩ wĩrirĩte ũrahu ũyũ ũkĩra ũtũũro nĩ ũtheri na nduma. Yeah, mama. Resi. Nakuona sana Zibora Jambi Marion Kerara. Diva 254. Kiugo Ngai kiugaga oya na nĩ ũkũheo nawe kuona ũkĩhoya tũtangĩona mwei mũtumia wathuri ĩrĩa Karagwe mũmaraya. manarua gũkũ gwakwa ndigagũikĩrie mwaki ĩkana maĩ mahiũ niĩ hana kibikibi ndicokaga riwathi akũĩire ĩndionoke gĩkũrinũ ota kũroterwo nĩ wa gwĩtanio nake wĩ mũnyaka ta igogo rĩago na cia gũkua Agai. Nips nakuona sana. Imonacio twagĩte nawe kamũtua baba witũ ĩnakũwerwo no thiĩ ũmwĩte rĩtwa rĩrĩa ũkwenda eciria kũmwĩta mũga
thakame yakwa Imona cio twagite nawe kamutwa wa wito ndakwero ndothi ungwite ritwa riri ukwenda eciria komweta Muhammad ni thina twane mbokio egotura ri thakame yakwa ihama Sirusi. Okera. Yere kogwate oyage eo akekaba wendo wito na ere uthire abanie ndetindike Yere kogwate oyage ero akekaba wendo wito na ere uthire abanie ndetindike Yotire yadago cia kora igethwo amo magetha wendo wito na ere uiki oige one Yotire yadago cia kora igethwo amo magetha wendo wito na ere uiki oige one Okera. Wena ndagĩka igĩrĩ. Shwa. ate njoroge nĩ wetĩkĩra kana nĩ warega toke ikithanio nawe kuonagĩre hakuhĩ ate njoroma nĩ wetĩkĩra kana nĩ warega toke ikithanio nawe kuonagĩre hakuhĩ Okera. Rekia na rũmba rwaku. ĩna ndoreke igo kĩrĩa kĩa mboga ĩigagwo ndũnyũ omũgũri ũrĩa kwa kano agũre na mũkũri ititherũ ĩna ndoreke igo kĩrĩa kĩa mboga ĩigagwo ndũnyũ omũgũri ũrĩa kwa kano agũre na mũkũri ititherũ Wena ndagĩka igĩrĩ cia kũina tũrekwo tũnyue tũrekwo tũnyue tũrekwo tũnyue tũrekwo tũnyue rwĩmbo rwaku rwĩmbo rwaku rwĩmbo rwaku kĩbungo kĩmwe tu tũrekwo tũnyue nĩguo tũkorwo tũkĩrehe mũndũ gwĩtwo Saiki Junior Moesta gũkĩra tũthiĩ tũhurũke handũ tũgũikara tarata ũcoke oigĩrĩ tũgurumũre ikeno tũkũrĩa na tũnyue tũkĩinũka tũine mbũri no njoi ikeno igĩthira ona thĩna gũthira atĩ nĩtũrekwo tũnyue tũgũkĩte gũkena nĩtũrekwo tũnyue tũgũkĩte gũkena nĩtũrekwo tũnyue nĩtũrekwo tũnyue dakika moja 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 twende tunamalizia twende tunamalizia in style tunamalizia in style barikiwa sana Joy wetagwo gũthondeka njohero ya Ngai 1 2 3 kamanda kuja hapa mama yangu kuja hapa oka umuthi ona tondu nĩ njũĩ nĩ wĩinaga niĩ ndirĩ ndona ũrĩa ndĩrona ũmũthĩ niki umefeel aje nimefeel vizuri how was the show show ilikuwa poa fantastic nimefurahia sana tokena mũno ũmũthĩ onani ndakena mũno na nĩ ũĩ andũ nĩ mamaka mũno kũigua atĩ nĩwe wĩinĩte rwĩmbo rũu nĩ tũrekwo tũnyue tarora kamera ĩyo wĩine kĩrĩa chorus ĩyo nĩtũrekwo tũnyue tũgũkĩte gũkena nĩ tondũ wendete kanywanji kana nĩ atĩa gũthia ingĩkaga nĩ hanaga ta thathũka handũ wendete kanywanji biũ
timono Andũ makenetio nĩwe mũno gũkũ no wega nguo nĩ ndũgecirie atĩ hihi nĩ niĩ ndĩragĩka atĩ andũ marauga rudi tena Mkofiti Simon Muraya mũndũ wĩtagwo Miriam Njuguna Lovely Soni Tramike Joki Sharon Nyagũthiĩ Njoroge Mũnduta nĩ ũramona mũno tiguo tarwa kamera ĩno ũgeithia andũ erĩ atatũ. Yes, thengio mũno Joy. Mbere njokie ngatho. Yes. Nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ. Karibu sana. Ngai akũrathime. Amen. Na inoro rĩtũre. Amen. Mbere ngeithia aciari akwa mekũrĩa ũguo Nyahururu. Sister ciakwa na brothers ciakwa. Na macambĩki makwa mothe. Ndingĩhota kũmagweta na marĩtwa. Yes. Tondũ ndũmirwo ngeithi nyingĩ mũno. No ĩrĩa ngũkinyia. Njĩrirwo ndauma gũkũ itageithĩtie Joy nĩ mũndũ gwĩtwo Maina wa El Paraiso akoragwo kũrĩa Kisii ageithĩke mũno. Maina Kisii County twĩna mbara nake asalimike sana. Anjĩrire ndauma gũkũ itakũgeithĩtie ndageithĩka mũno. Iyo nĩ haro nĩ ndakinyia ngeithi piu asante na ngeithie njeci yothe ya nduthi ya wĩteithie njeci ya nduthi jisaidie ĩtagwo estate. Yes wĩteithie ĩtagwo estate gĩtengũragwo mũno bas. Thank you Joy. Ugeithĩtio mũno nĩ mũndũ tagwo Jerry Beba Yorieri wa Kimende huyo arudi hadi tamati arudi tena Kenny Caesars nitaikie mathabudi nyingi mũno makugeithĩtie na mũndũ gwĩtwo Karedi TikTok Facebook YouTube andũ mangĩgwĩtao. Ũngĩthi harĩa YouTube kila mahali TikTok njĩtagwo Karedi original nyĩmbo ciakwa ciothe ci hau nginya rwĩmbo ndĩrarutire rwĩrwo rũretwo nĩ tũthĩrĩrĩkanie karumba na Joy ngwenda Oguo ajita. Karoibo kauma. Eka kaundu. Oguo. Makijaji ndiyo kani aigua horo cio no nĩ ndio aigua. Eka kaundu. Tondu muiretu etagwo Rose wa Spiridi no unyitĩire rwĩmbo rũu. Karibu sana. Nawe Joy ri. Na Makijaji ri. Mwike kaundu. Asante sana. Twake na mũndũ wa gũtũcerera mũndũ gwĩtwo Karedi. God bless you tena sana and you look very nice. Thank you. Makenio. Ona ginya kamubuto kau karahana na wega na tũmahũa tũtũ wega taki. Tiko kimachi. Wewe okere nĩkĩ George. Niki. Nona. Na ndarakara nĩ njĩkaga ũũ. Wewe. Allah. George araigua wega taki. Nĩtũrekwo tũnyue nĩgetha njuge kana macini icio nĩ iragamba. Nĩtũrekwo tũnyue tũgũkĩte gũkena. Nĩtũrekwo tũnyue tũgũkĩte gũkena. Wow, thank you so much mũndũ gwĩtwo Karedi. Till next time and we love you so much. Mashabiki ni makwenda mũno makiria. Renda nĩgetha ũgĩthiaga ũguo kahora rĩ. Wacemania na Mike mũndũ gwĩtagwo Saiki Junior kana Simba. Nani mwingine isipokuwa umwire tumwetereire haha. Ona wathi ũguo umwire tumwetereire haha. Thank you. Asante sana Karedi. God bless you sana. George. Na leo daisi. Kegura rutu wenda kuintroduce jamaa yule mwenyewe. Wewe ndio wala introduce. Ni jamaa yule mwenyewe wa kutetemesha. Nani mwingine isipokuwa Simba mwenyewe. Mundu witagwo Saik Junior. Simba. Wape kelele. Take it, Junior. Simba. Mama ito adiera yo dire daona. Mama ito adie dire dare akaona. Mama ito adie toro dire daona. Okerio tena tatae mae orera siana igenda ruga na sukuru inapunye ninyitaga. Iga sukuru ando ito niendia nyitaga. Saiki Junior. Mama wakambo ni ya nini mateso. Mama wakambo matusi ni ya nini. Mama wakambo. Oh mama wakambo. Simba. Mama ito adie niona watande mono. Haya.
mama ito adie aroni eorago mama ito adie iru mini numago geto ngombe geto keiba geto kerimo toke tenyokwa nazukuru maito ne aremire nazukuru maito ne aremire mama wakambo ni ya nini mateso mama wakambo matusi ni ya nini mama wakambo mama wakambo mama wakambo oh mama wakambo katoko bia kolera goko ajoragia akoragia ke mama maito wangi ukatoko na gona dayo mama wakambo ila gando ana muno nongi moira ne moru tangeteki eungwe katea ile naweki noendadi nokeyonera wesiragia naro emoni nyinaga wesiragia naro emoni nyinaga mama wakambo ni ya nini mateso mama wakambo matusi ni ya nini mama wakambo mama wakambo mama wakambo oh mama wakambo Saiki Junior Simba oyo timondo ndoito nia kunjuraga fundide tie karate nyondo wito mota ikuondo nekyo ata utekaga onagesanga na waroe tire kama na nye saiki toingeririe otokiaga nayo toingeririe otokiaga nayo mama wakambo ni ya nini mateso mama wakambo matusi ni ya nini mama wakambo mama wakambo mama wakambo oh mama wakambo waona sana Jimmy Gina kuona sana MC Chapo Simon Diongo na kuona sana ati I wish singekuwa na mama wakambo oh imai watu wanalia watu wanatoa machozi emoji za kulia unafanya watu walie yedimba wokere dadoneke wenamke kijunia ndeno lito kirete ngoro-ini oyo Samantha ndoito niekwenda kugirwo mbuĩ matini uria wacatu mwinano njĩra-inĩ ona mbia niamu warũkũngũ njĩra-inĩ kana nĩ mũmuonete Inoro akĩendia kane oi Samantha oi Samantha Miss na kuona sana Samike kaka Kim Diva 254 na kuona tena sana Joanna. How are you doing V12 Caro Favored na kuona sana Team Strong kwa wapi tuko hapa. Itone tugembu Samantha nyaugirwo mbuĩ Inoro nĩ tugembu Samantha nyaugirwo mbuĩ eno Kenya nĩ itũ tũtikwenda Samantha oi Samantha oi Samantha Samike Gasheria Alicia Sweet Mom Samrokuga na kuona sema na usema Luce twende sana nyara isirio bei Samantha nĩ milioni million andũ hori mũtocio caiki ngũre mburoti nĩ wega ũgĩkondũ kamba gwĩka mathabu Kijoji ni akogwa nĩ wega ũhũrwo kisi hĩndĩ ĩrĩa ũrabiru nĩ wega ũnyitwo handũ hĩndĩ ĩrĩa ũrabiru oi Samantha oi Samantha
Yashi nakuona sana Chris Gethinji. Rais San Simon nakuona sana. Joy Tambua Jeshi ya Kiarotara ya Nduthi sana. Sami K nakuona sana. Ndeitone tugembu samanda neugirombu Ndeitone tugembu samanda neugirombu Eno kanya neito doti kwenda Samantha oi Samantha oi Samantha Jesh Bobo Mato Kamans Niendire moraika Saiki Junior no kwaria Wario wikira fu warire kandi wega Toga kombore rumu ikore na Samantha Mundu tanywa netheka gukureire maitho Mundu tanywa netheka gukureire maitho oi Samantha oi Samantha Jabu Mwangi Elija Wairi Lucen Jerry Ngonengo na kuona sana. Ore mwana wa YouTube live Inoro TV. Ndeitone tugembu Samantha neugirombu Ejona tuwe tugembu Samantha neugirombu Wamasharia we tugembu Samantha neugirombu Maki George we tugembu Samantha neugirombu Oh, get Era, esta go Simba. Kaire tukane nama Gatino kakau kaire tukeru gati Gatino kakau ni kaheni dia gati Gatino kakau gakaratina gati Gatino kakau Gatino kakau gakiria pea gati Gatino kakina hura thimo gati Gatino kakau gakaratina gati Gatino kakau Hasta na kuona sana Green My Garden in Mount View Mariko family. Elija Wairi na kuona sana Jafonyash. Jeshi ke makagati Gatino kakau Vitamini gati Gatino kakau Tigatereire gati Gatino kakau Egakaratina gati Gatino kakau Kaune koru baba. Ate. Unakera microphone diuge uga. Yeah. Yegora koko gati Gatino kakau Na kiaro riri gati Gatino kakau Yegora kenya gati Gatino kakau Egakaratina gati Gatino kakau Unega modo a sentence. Full stop. Wawa. Kaire tukane agati Gatino kakau Kaire tukeru gati Gatino kakau Ende kahenirie gati Gatino kakau Egakaratina gati Gatino kakau Kaire tunekol. Mono Vaya Sara Maki George kuko nagera na microphone. Uga. Yesi moigo kokana ne moino kira
mwego kukana ni mukomire aiki aria megukuma na riua aiki aria megukuma na riua taine gaka itaina mataine taine karia itete mataine taine gaka itaina mataine taine karia itete ma ratina mio ay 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 Ujue kuinama ni hivi. Nainama shwa. aiki aria megoko ni makomire Asa bebe. aiki aria megoko ni machungire Asa bebe. aiki aria megoko ni machungire anake aria megoko mana mbia Ni wai. niguo Saiki Junior akiana mbia taine gaka itaina mataine Dancers. taine karia itete mataine taine gaka itaina mataine taine karia itete ma katiname Ngoja. Dancers, msitulete chini. Saiki Junior tamonie kora sio reina go, taine gaka itaina mataine Ukaina mauna ina. taine karia itete mataine Saiki taine Junior. gaka itaina mataine taine karia itete Tetema. ma Shwa, ukaina ma. katiname Ogwa. Ay. Tuonyeshe. kaire tu ni orangania ni orevira ebuka takiu no joe tainama okiuga ni gukira soda ni ithatu okiuga ni gukira ngwara na ithatu taine gaka itaina mataine taine karia itete mataine taine gaka itaina mataine taine karia itete ma andu iname wazi Deo ni muthuri. Ade modo bright. arake batu mitambo-ini nothing can do it Manini? Shadow. Yerega kuona keondo ngaringika twikarite mung'etho twijeci ikumi moiki kuhituka njeci ikainama ninjoe kuhituka Saiki akainama taine gaka itainama taine Inama. taine karia itete mataine taine gaka itaina mataine taine karia itete ma ando inama otateme ando inama Era. Simba. Shot. Oh, caray. cheza Shot. Donato Irawa Kenya na Ibata gigia kigote Muturi uria wa muthegi etagwo ngindi Nimwanyikire wega muno nikuhe kiama Nikio njaragia ndeto ici njũĩ ndĩkinyĩire Ndĩmatanya ndũgĩra kĩmenye menye mũrigo
Ucio nĩ wakũra ndangiuga tũtiamwĩrĩte. Gĩrĩanĩmo. Ay, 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 ay. Ambia. Leta, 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 leta. Achausi wana hoka yukia rugaithi. MCA mũrata wakwa wa Kikuyu. Mũthuri wĩtagwo Kĩoi ũrĩa wa Mũrera. Na gavana Mwangi wa Iria gwitũ Mũrang'a. Nĩ athuri a bata marutaga wĩra na kĩo. Ahoya mũkinyĩre hau na muongerere. Saiki Junior. Yukia rugaithi. Aya. MCA mũrata wakwa wa Kikuyu. Mũthuri wĩtagwo Kĩoi ũrĩa wa Mũrera. Na gavana Mwangi wa Iria kũrĩa Mũrang'a. Nĩ athuri a bata marutaga wĩra na kĩo. Ahoya mũkinyĩre hau na muongerere. Jeshi na kuona sana. Ati hawa wamezoea anguka nayo. Kwa nini? Nyinyi. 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 Sabina washege mami wa kaunti Mũrang'a. Na mũthuri tate ngũraga ithe wa Nyawĩra. Thengio mũno nĩ inyuĩ mwatũmire ngĩe na rĩtwa. Rĩrĩ rĩtwa rĩu rĩigana hĩndĩ gũkĩire. Ngai amũrathime na mwaramĩrie mĩhaka. Atho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Jeshi na kuona sana. Diva na kuona sana. Say Yeah. Witũ nĩ wanjiarire nyina wa Gĩcanga. Witũ nĩ wanjiarire nyina wa Gĩcanga. Oh, get out. Witũ nĩ wanjiarire nyina wa Gĩcanga. Shut. Ũkinyagĩria wega biũ ũkĩgĩa mũgambo. Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ. Na mũtumia wakwa nĩ kũnjiarĩra tũhĩ. Na mũtumia wakwa nĩ kũnjiarĩra tũhĩ. Tona. Na mũtumia wakwa nĩ kũnjiarĩra tũhĩ. Atho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Asante. Dancers, nyinyi mumezoea anguka nayo. Anguka nayo. Demo amevaa blue. Atoka na style. Eh? Shamara. Joroge duta. Karofeva. Ida aere kengo toe. Menya tonanira tore anini. Ando megage wa ire mete. Ida ae kamami. Ida aere kengo toe. Tony. Ale K Kenya. Asante sana. Ida ae kamami. Bando wenda wito ni okolire. Nasa mawaguo akora. Ida ae nako ikania. Uro kemenoga gukatara. Ningi uterarie gesonoko. Ida ae kamami. Ida ae reke gutoe. Wokera. Wagura Kenya Alex na kuona sana pita na ekipi ya Candy Cairo Princess Karari. Youngster Jim Kamogidi. Mary Melissa JJM. Jerry Alice. Asio maraiga ne mete. Ange makaiga ne karungo. Hey. Nange makaiga ne mete. Hey. Neto urogano toageita. Shamara. Ige temato una baba.
tigana na oreke metware toga thikererie mĩario ya andũ kĩrĩndĩ nĩ kĩaremire Musa ita aĩ kamami ita aĩ reke gũtware Sabina Kajeri and Kokim Alex Wajami Bishori Joy Mogdi Kofaya patron wa mashabiki Kenya Kenya diaspora Jaro Asubukia Yesha Yuastare Jerry Baba Erija Tupatane Edorai Cheza Simba, cheza. Wanyere wawa yanakuona sana makadam Brian mtetezi wa sana wakutu. Kama wange dhura imota vai vijimsa. Akuona sana dam dadu. Getangiri pote mougo Enda kere ora Niani itanago Ewendo wani koizine Neangoye Egiri ya kwa mando nyumbani Ibendera ya rekie arorokie Andi ukumenya jetabo Simba Ibendera ya rekie arorokie Andi ukumenya jetabo Simba Simba Nyua joy ya kwangoti Pangai Indokere anyama ya kwa widoke Andikendora kurenga digino Indokere anyama ya kwa widoke Andikendora kurenga digino Ewendo adiko isine de akore Egiri ya kwa mando nyumbani
ibendera yarekia rorokio andio komenya njĩtagwo Simba ibendera yarekia rorokio andio komenya njĩtagwo Simba. Simba ni mubaya. Yeah? Simba mula watu ama ni mula mingi. Tere tire ria tene ekiuga wendo yaliro rirumoko ni wendo ciondo ari kwĩithanĩra athikũ ici nĩ ndĩa tũtanukane ni wendo ciondo ari kwĩithanĩra athikũ ici nĩ ndĩa tũtanukane ni wendo wa thikũ ici nĩ ndĩa ngũrĩra ngiri yakwa mandũ nyũmbanĩre ni bendera yarekia rũrũkio ande ũkũmenya njĩtagwo ni bendera yarekia rũrũkio ande ũkũmenya njĩtagwo Simba. Simba tuone Simba. Ogwa. Si aduli. Kwanza ukumbuka Shamara. Okay. Wangang'ori osinaga ekemanaga itheke mũno makĩria jene wachiko wansamsete jabi wa subadeia ikua wa boshi ama ikua boss Vakim Choraji Wasana wa Putus mire wele gotira mare ando kirenta oni ella ko atendora gavera adinge fuera y eche que te ati Mutu wakita yonda igane kama koinoka Ndombe sao isia taoni Tazio kanga gorana nasi Wana tango tora itari mono Ena taoni gore kore ando aige Oi gore ando nere Nekore okire guthukuka na nekore wale iria riake na nenyonda igane kaba kuinuka tondo mbesa cia taoni tacioka kagurana nacio ona tangu okinyukia erekeire omatuine na nenjũĩ nĩngakinya Sauruke na mwana ende wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokie ikaũta kana nyote Niĩ kauga gũkinyũkia ndingĩina irakinyũkia o rĩu ahota kuga nĩ ũrakinyũkia wĩkore kua kau ndingĩgeria nĩwekora Jamũnjũru na mĩrigo itingĩhota kũnyita cionarangĩa kana mwaki nĩ kũhumbwo riri wa Ngai nĩ wega Ngai mũtongoria ĩni nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ikaũta kana nyote niĩ ndirĩ ndĩranyota na ikeno ici ciothe ciĩ gũkũ thĩ nagakora ũrĩa gũcakĩgereka gathĩ njega Jesu Kristo ingĩ
mũnyotokea atĩ nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia nikaũtaka nyote niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyage ĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga Karisman Papa Elija wa Jenny Diva 254 John G na kuona tena sana Joroge Duta Bani na kuona sana moyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũkiragia kwe ũngĩtengia hinya waku ingĩcindaga thakamwe niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda itherũ kwĩna mũnene ũtana Jesũ nĩrĩo rĩtwa ĩnoe mũndũ woe ĩgeithia mũndũ Geithia mũndũ ũmwĩra nĩ ũmwendete oe moko na igũrũ gothe ĩgeithia ũcio Yoshio ũmwĩra nĩ ũmwendete oe moko na igũrũ gothe Jesũ Awatezia washikia Hamujui utamu wa kusalimia Mwarĩria kaingĩma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo enda ĩgeithia mũndũ Geithia mũndũ ũmwĩra nĩ ũmwendete oe moko na igũrũ ĩgeithia Joy nĩ mũthaka oe moko na igũrũ gothe ĩgeithia Joy ndĩmwĩre nĩ gathaka Eri oe moko na igũrũ gothe Jesũ Twende Elija wa Jenny Tutiananagia toragia ma arĩgũgekũgania kũgetatea ĩkaetekerera mbũgũ ikenda gũthira ndĩ mũjama mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga njohi itigara kana bangi ĩno karwara ũyũ ti mũmaraya ndogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ Nani otho Etagwa Saiki Junior Na waona tena sana Twende Justino unasema I'm not a Kikuyu but I love this thank you Odo etagwa Aleki omwanjĩtĩkĩria ndaiganai ingĩnjuge njũkĩtie mweri ihũa kwĩrĩrwo tikũna kũgĩkatea na mũndũ egũciarĩra arikwetagwo gĩcokio ndĩ mũjama mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga thigara kana njohi ĩno karwara Saiki ti mũmaraya ndogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ Nani otho Saiki ni wa kwetu Mutukanio C Mary Wairimu haya Smadi 021 Joyce Karash Baba wendo wakwa nĩ ũtuĩte njoya agamĩrĩo nĩrĩaga nyeki kwĩrĩrwo tikũneo niĩ njĩke atĩa na mũndũ egũciarĩra arikwetagwo gĩcokio nĩ mũjama mũndũ taiyaga mũndũ ũtaũra thigara kana bangi ĩno karwara ũyũ ti mũmaraya ndogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ Nani otho baba Leta
kaigua guthuthia nindathiaga gwa cucu niakumucerera akinya ngerwo ga cucu taikara cucu gacoka na nyumba kandutira ira arithia japanini magego iliponina nganeo kĩiyũri gĩa ũcũrũ nĩguo mwĩrĩ ũkaega kũmũtabũku Regina. Ay, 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 ay. Cucu nĩaire rũgano atĩ akĩrera mami arĩ kairĩtu kanini agĩkarũnga icũrĩ tondũ nĩendaga gakũre na ciĩko iria njega ngĩnjũgũma njega tĩnyumaga ikũrĩro nĩagakanagia gũcera na tũmwana mũno nĩgetha njohi ya ithe ndĩkana egũitĩka atikanathiĩ rũriĩ gakinye bandana reke mũkoma nĩcinga thubu aya mũciĩ ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũria nĩndathiaga gwa cũcũ nĩngũmũcerera nakinya ngerwo ga cũcũ taikara cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ica karĩthĩa japanini magego ndĩnamo ĩkũnina kaneo kĩiyũri gĩa ũcũrũ kaigua mwĩrĩ ũkaenda kamũtabo Enjoy. Ngoma tengera indo tengera mbia tengera pesa zako Kama pesa Shomara katinda kwa kusamba kirimira masani Okay, you are Shoma Ndo ambia siego atio Thank mande eno githe ti chomo kuire ciana ciaku urenda ciana ciaku angatina ngerie thara ndigithia ngoma tengera indo tengera mbia tengera mbeca ciaku Tengera indo, tengera mbia, tengera mbeca ciako ndigithia ngoma. Tengera indo, tengera mbia, tengera mbeca ciako. Hĩndĩ mwandĩka mwana kanini maitũ nĩanjĩraga kũramũrio kũrangana ihenya nĩ ũkandigithia kũrũ gũtina maitũ witũ ndikamwĩta rĩtũ ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire ngai yakwa ya kerĩ One more.
wanyoneire ngai yakwa ya keri Maito Jari Jari wanyone jeri wito ne modoni Jari Toda bo Jari Nebo yo tagavi yo kirio wega ni maito wito kijugagia muno yoga wega na makai meri no kio tigano oi maito ito dikamwetareto ndikamutengura ndimwetaga kioni wanyoneire ngai yakwa ya keri Maito Jari Aciari othe arĩa me thĩinĩ wa house thĩinĩ wa Inoro TV Inoro FM good morning tigagwĩta nyũkwa gatumia tondũ nĩainamĩrĩire tigakuona itaranunga nyakũrutire mwĩrĩ tigagwĩta nyũkwa gatumia nĩwaigua caiki tondũ nĩainamĩrĩire tigakuona itaranunga nyakũrutire mwĩrĩ tũtine maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwo na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire ngai yakwa ya keri Okumla. One more. Kare okota kiriro kove onegenagia nyina kare okota kiriro kove kare wewe yukire otine maito ito ndikamwĩtarĩtwo na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire ngai yakwa ya keri Shot yatagwo Saiki Junior Simba Konde sema Simba ani huyo wewe Yonipa Jerry Beba Ango King Shereno cheza Nakaire Jehova ake otongo yo muingi ma Hey Otonga wakwa muingi wa mbũri na ng'ombe nyingĩ ma Kĩona ta ndaiganĩra kĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga Ũkaĩra Jehova Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrũaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ Ngai mũnyũmbi o rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mane ndĩmũririkana Ngai wakwa dakika 5 za kumalizia Yarĩ na gwa kũrĩma ake mĩgũnda mĩingĩ ma magetha makĩingĩha ngĩihũria ikũmbĩ na ingĩ ngĩnyua ngĩihũria ikũmbĩ na ingĩ nganyua Kĩona ta ndaiganĩra kĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga Ũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrũathĩna na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ kũririkana Ngai mũnyũmbi
sitoige na inya wakoigana mathengete mare mwone gocianyanya ikarire mwathani ukagwakwa ikarire reke kwamukire ikarire ni mwathani tukuria ora sitoige na inya wakoigana mathengete mare mwone gocianyanya ikarire mwathani ukagwakwa ikarire reke kwamukire mwanake mwega no mwathani ukuhete ikarire mwathani ukwagwakwa ikarire reke kwamukire Ngai nĩarĩtũrathimaga athima mawĩra maitũ athime mĩgũnda itũ twamũkaĩra na wendo mwathani tumukaira na rwendo rĩrĩa koina mũgithio menya nĩ mwathani tumukaira na rwendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga athima mawĩra maitũ athime mĩgũnda itũ tumukaira na rwendo atea atea joy uka mwana ukarega kenirie muno agikonyore sekitu ni tarora kamera yo ruru atea ona wewe shabiki wa gikonyore muno taina rege atea koriganeiro we ina tare we ru rwimbo ru atea joy Thank you sana Saiki Junior Simba mwenyewe. Kamera yako neno. Eno kaneno. Ukwenda ino ni ojega. Oh, yes. Haro. Nimaranyona. Nimarajigwa. Nimarakuona mati. Nikararia. We, nimaraku. Geithia andu eri atatu kamera-ini ino. Niĩ no nyambĩrĩrie na my mom ekuria Subukia, my wife Grace, my brothers, my mashabiki makwo the ndimendete. Asante. Hiyo thabarĩ ti hũthũ ya mekena. Yes. Mekenana? Yeah, ukiwa kwa industry. Wow. Yes.
Na ndio kana kura mwena wa TikTok, kura mwena wa Facebook wetagwo Jitagwo Saiki Junior Simba. Oh, Saiki Junior Simba. Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Mnie mwenye posta yakwa ya wira Saiki Junior Simba. Wow. Makjoju wina kiurio gothe guri Saiki Junior Simba mwenye. No korona rwimbo rweru. Dina rwimbo rweru. Yes. Ganye bojero. Dina rwimbo atana tuinde rwa birthday no sa. Okay. By the way, my wife and her birthday. I wish happy birthday. Oh, happy birthday. We cannot do mwinira gifuko kimwe. Yes, mama boys. We moshi ale wega happy birthday. We mothaka sweetie happy birthday. We toma idho otwega happy birthday. Tumetugo sawa happy birthday. Kirethi. Tumetugo sawa happy birthday. Wow. Hey. Ngage mundu wa kunyinira uguo. Tumana timu ire gutunyitirire. Tumana timu ire gutunyitirire. Mwena wa graphics tumana Nelson Kamau. Mwena wa camera tumana Jemo, tumana Edgar na tumana Jemo Junior. Mwena uri oge. Na tugo wika mwena wa sound tumana Nyenze. Nyenze wewe. Nyenze. Francis. No matana sana. Brajid. Tumana mwana studio pareta ni sale. Yes. Aria me guteithagiriria kana mundu uri guteithagiriria kuria mwena wa social media na magateithiriria producer witu Neneli na ngikonyore Jornato mwenyewe. Yes. Tumana director witu twendete muno Regina na nina muno ndiro kunjuragia nguigwa yake ina wega muno turi murehe haho na turi murehe by the way. Yes. Na tumana producer witu wetagwo Alice. Yes. Mundu gwetwo Saiki Junior kiugo kiaku kia muico kuri mashabiki maku ndio tuhigita barira. Kiugo giakwa kia mwisho ni kumera ni thengio ni gutunyitirira no akina nyuma na timu yako ha. Yes. Nyuma na mundu witagwo Matharuka. Aje. Peterson. Nyuma na Peterson no huragira soro. Ndina kiarie ni mundu wakwa keyboard na ndina Saimo mundu wakwa wa Darama. Acio ni tuthiaga nao. Thank you sana. Ona ndi macokerie ngatho. Asante. Tondu tiingi manyitagirira mundu nginya hau. Na ngi manogaga. Yes. Thank you. Tuthia kundu kungi tukaga mishara kungi tukona kungi gukaura kungi tukaga gukinya tutire twahitania. Yes. So iyo niyo timu iri ingicokeria ngatho muno. Mwana ajo weke jo atia. Ateta atia. Auga atia togo. Atari Jonato rajorota. Na tumana timu itu by the way ya bandi, no? Bandi. Yes. Tumana akina Tony Ken na Pepe Solo. Tupate twende nyumbani. Arafu no agithio muno ni mundu itagwo DJ Nuts akoragwo haria Anchor Address na mumenya. Yes. Auga ati ndimugeithirie mamu wao. Mama DJ Nut na Ikuru Pipeline. Wow. Na mzee wa nyama. Na no agithio muno ni Karajo wa Misivie mwena wa Thika Road. Wow. Yes, muthikiriria wa Inoro FM na mwiroreri wa Inoro TV tucemania umuthi rucine kuma thainya twina Njuguna wa Wairimo tafarira ya Mwigariko live. Naguo muthenya wa Sunday tugacemania haria Club Car Wash Kasarani muthenya wa Sunday. Niye jitagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Niye jitagwo Joy wa Macharia. Tusemane muthenya wa Monday thini wa tabare ya kuihuria Inoro FM kumatha inyanya ginyagia thaa 10 thini wa tabare ya kuihuria. Na umuthi tukiuma na Mark George kuihuria. That was a good show. Yuma njega muno. Tusemane Inoro FM muthenya wa Monday. We love you. Rwimbo ruru ni rweru rwa mundu witagwo ka 90k mureitaniki. Why are you hanging yourself? I cannot. Orethi makiro niki. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Kuria ndo makwire ngoro uiene maisha makigwa kweruta moyo indi makaremo no nie kana itene ngwaria kwenda kumakume no nie kana itene ngwaria kwenda kumakume mure itane kihuie anake aitu wo itane kihuie aire tu aitu rucio rwanyunero nene mwijeci ya nguvu tigai kunoga mukiuria mukada wiha mukada wanyu wa kwita ni cieko cianyu mukada wanyu wa kwita
ciĩko cianyu. Asante sana. Nama DJ Mark George.